mwathani agocwo nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega roka tũthome kiugo kĩa Ngai kuma ibuku rĩa Thaburi 51 kamũhari ga 12. Nĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ nĩ ũrarĩte thayũ, nĩ ũmenyereirwo nĩ ndathi, mũrangĩri wa Isiraeli nĩ akũrangĩrĩte, na rĩu ũkiumagara mwathani magaranie hamwe nawe. Ngai witũ atwĩkĩte maũndũ mega kiumia kĩrorete gũthira. Wendo na tha na ũtugi wa Ngai nĩ itũtongoretie, nĩ tuonete wega wa Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ kũrĩ mbara mwathani atũrũĩrĩire. Niĩ nĩ ngenete nĩ wega wa Ngai. Ndaigua kũiganwo nĩ baba na ũtukũ wakwa uma mwega. Tũgĩthoma ibuku rĩa Thaburi rĩ, ndahoera ngoro yaku thayũ, ndamĩhoera tu kwĩrirĩria Ngai, gũtwana hamwe na Ngai na kũmweterera. Mwathani Ngai arogocwo. Araugire we nĩwe Ngai ndũire, Ngai ũtahotagwo. Mwathani Ngai arogocwo. Thome maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 51 kamũhari ga 12 nginya harĩa Mwathani egũtũteithia. Maandĩko marauga atĩrĩ, njokeria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na ũhonokio waku. Ĩra Mwathani agũcokerie gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na ũhonokio wake. Niĩ ndanaga gĩkeno ngoro yakwa ĩgathuthĩka ngaigua hatirĩ na ũndũ ũngĩ. No nĩ ndĩrakwĩra we ũtarĩ na gĩkeno kĩa Ngai, we ũrĩtwo nĩ hinya, we ũrĩtwo nĩ thayũ. Ĩra Mwathani ciugo ici, njokeria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na ũhonokio waku. Nĩ kũrĩ na gĩkeno kiumanaga na ũhonokio. Mwathani Ngai arogocwo. Gĩkeno kĩrĩa Ngai akenagia mũndũ kĩa ũhonokio gĩtihana gĩkeno kĩrĩa mũndũ akenagio nĩ andũ, gĩtihana gĩkeno gĩa gwĩkenithia, gĩtihana gĩkeno kĩrĩa mũndũ akenaga nĩ atonga, no nĩ kũrĩ gĩkeno kĩa Ngai kiumanaga na ũhonokio. Mwathani Ngai arogocwo. Na ũhe wendo wa gũgwathĩkĩra. Ngai witũ akũhe gĩkeno kĩu rĩ, arocoka akũhe wendo wa kũmwathĩkĩra. Ĩra Mwathani ciugo icio atĩ Mwathani he gĩkeno kĩrĩa kiumanaga nayo na ũhonokio, na wahewe na ũhe wendo wa gũgwathĩkĩra. Ngai witũ arogucĩrĩria ngoro yaku na kũrĩ we nĩgetha ũmwathĩkĩre. Nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo oigaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda Mwathani ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Athĩkagĩra Mwathani tondũ nĩ agwĩkaga wega. Atĩ na ũhe wendo wa gũgwathĩkĩra. Thatini akauga atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ndĩrĩrutaga arĩa mahĩtagia maathani maku, nĩguo arĩa mehagia macoke na kũrĩ we. Nĩ ndĩrutaga arĩa matakũĩ. Atĩ na niĩ rĩ, nĩ ndĩrutaga arĩa mahĩtagia maathani maku. Ndũngĩhota kũruta mũndũ ũrĩa ũhĩtagia kũrũmĩrĩra Ngai wee ũtamwendete na ũtatuĩte itua kũrĩithagio nĩwe. Ĩra Mwathani akũrĩithie na akũmenyerere, nĩgetha ũhote kũruta arĩa mahĩtagia ũhoro wa maathani ma Ngai, mahote kũrũmĩrĩra Ngai, nĩguo arĩa mehagia rĩ macoke na kũrĩ we. Ngai witũ arokũhe kibali kĩa kwaragia kiugo andũ arĩa mehagia magacokerera Ngai. Mwathani niĩ ndĩruthu arohe kibali. Mwathani aronyenia wendo wake. Mwathani Ngai arogocwo. Mwathani arohe ũhonokio umanaga na kũrĩ we, nahe wendo wake wa kũmwathĩkĩra, nĩgetha ndamwathĩkĩra rĩ njoke ndute andũ acio angĩ gũtiga kwĩhia. Mwathani Ngai arogocwo. Ndũngĩhota kũruta mũndũ gũtigana na mehia Mwathani atarera gũcomera mehia-inĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ tũrabatara Ngai atũhotithie gũcomoka mehia-inĩ, na nĩgetha tũrũgame igũrũ wa ihiga, na nĩgetha tũhote kũhunjia injili ĩno ya Jesu Kristo na tũgucie andũ aingĩ moke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Honokia kumana na matihiania ma kũragana, we Ngai. O we Ngai mwene ũhonokio wakwa, na nĩ ngũina nyanĩrĩire ũrĩa we ũndeithũrĩte. Mwathani Ngai arogocwo. Ati deliver me from the blood, ati honokia kumana na matihia matihi-inĩ ma kũragana. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai witũ nĩ agũteithĩtie na agakũruta matihinĩ ma kũraganwo. Mwathani Ngai arogocwo. Ũtukũ ũcio ũthirĩte kwĩ andũ mageretwo ngero, na Mwathani agakũhonokia akaruta mĩgwate-inĩ. Cũthĩrĩria wone ũrĩa andũ maranyitwo mĩgwate makĩũragagwo, ona angĩ makanyitwo hingo-inĩ cio matakinyĩte mũciĩ, ona angĩ makaimagara magathiĩ mawĩra makaga gũcoka na magacoka kuonekanga marĩa atigie. Ngai witũ nĩ agirĩtie ũcemanie na ũru, nĩ agirĩtie ũcemanie na andũ acio maninanaga, nĩ agirĩtie ũcemanie na andũ acio matarĩ na tha na mĩoyo ya andũ. Ngai witũ nĩ agirĩtie ũtihangio. Mwathani Ngai arogocwo. Honokia kuma matihia-inĩ makũragana, we Ngai. O we Ngai mwene ũhonokio wakwa, na nĩ ngũina nyanĩrĩire ũrĩa we ũndeithũrĩte. Mwathani angĩgũteithũra gatagatĩ-inĩ ka mathĩna o mothe macio ma njũragano, ateithũre muoyo waku. Mwathani Ngai arogocwo. Atĩ nĩ ũkũina rwĩmbo
mbere ya Ngai ni ukumucokeria ngatho ni urinaga rwimbo rwa thaburi mwathani Ngai ni urugaga thaburi wi mbere ya Ngai ni tondu wa mwathani ugutaithura kuri andu aria moraganaga mwathani Ngai arogucu andu matitigite kuragana andu maroragana makinyitaga andu migwate no Ngai witu arokuhithaga ni tondu wa uhonokio wake mwathani arokumenyerera ni tondu wa tha ciake Ngai witu aromenyerera ciana citu ciumaga ringi ikaimana andu maigithi gwetha kindu kindu kiria mangiona kumuramura na kuma wira-ini na mabiacara-ini makoima na nduma magacoka na nduma kigongona kia uthingu kirogitira andu acio matigacemanya na andu aria moraganaga ni turahoya twi mbere ya Ngai Ngai witu aronina na tukumire roho ucio wohagiria andu magomana-ini ma njira ukoheria andu tumititu-ini ukoheria andu mbere ya kihingo kia mici yao nigetha magathi kumuraga Ngai witu arotuhonokia arokuma roho ucio ninanaga thiini wa ritwa ria Jesu aroturithiria ciana cia cukuru igithii cukuru na igicoka ni tondu ni kugita na njuragano nyingi muno mwathani witu arakugitira kuma njuragaini cia mithemba yothe ni tondu ni etikirite gutuika murata waku ni etikirite gukuhiriria ni etikirite kuringwo ni tha na nigetha arue mbara ciaku Ngai witu arogucwo mwathani witu arokuhatura gatagati-ini ka minyamaro ya mithemba yothe na aria mangithugunda gugwika uru mwathani witu arogiria macoba aromagithia hinya wa gukira mwathani Ngai arogucwo moko macio mangiukira nigetha moke marue nawe na nigetha moke makugurarie kana moke makunine Ngai witu aromagithia hinya wa gukira mwathani Ngai arogucwo andu acio marohitwo ni toro maro muturira wa orogia na nduma nginya bihotanire kuri thu ciaku mundu ugitwo Joshua erejire mwathani atiriri ino bara ni yaneneha ne no bara ni yeha tenda atiriri Ngai urugamie riwa hau riri nginya bihotanire kuri thu ciakwa Ngai wa Joshua ararugamia riwa mwathani Ngai arogucwo aracoka arauga atiriri ati mwihitwo na kirikaniro nicio ngona itimu mbara-ini na riria tugakinya iguru ni thumbi ya muoyo tukaheo itikira gukira mundu wa Ngai wihotane matharaita ma mbara wiohe wega ta arume mwathani Ngai arogucwo na ndukariganirwo ni kuoya gako ka uthingu nigetha mwathani witu akurugirire nginya urihotana mwathani Ngai arogucwo Ngai witu ni ekite maundu mega mwathani witu ni atuiguirire tha mwathani witu ni egutuhonokia mwathani witu ni arihite mathiri maitu maria turakombete gwa caitani maria mangituranengeretwo tutoi ni tukarihio Ngai witu arotorihira mathiri macio mothe thiini wa ritwa ria Jesu tugitura muoyo na tugiikara twina ugima wa mwiri Ngai witu arotukinyiria tha ciake mwathani witu arotutungatira arotwika wega arotwikaga wega hwaini arotwikaga wega hwaini na ruciini mwathani Ngai arogucwo tukiumagara Ngai witu aturanaga hamwe na ithui angikorwo ni kuhunduka turahunduka Ngai witu akahunduka hamwe na ithui ndakanatukire ni tondu riria mbara yarura ni kugiaga na mierio mingi andu ni mecomoraga na kwindio bi mathina-ini nigetha moke makuhe pole na pole cio ni cia gugutekerera mwathani Ngai arogucwo pole cio ni cia gugutekerera na kuhotomia witikio waku ni kaba Ngai angite kambu yaku ni kaba Ngai angeigua mugambo waku ati nguka yandoretie mugambo wakwa na kuri Ngai kuri uteithio wakwa umaga mwathani Ngai arogucwo ndiguka yandoretie mugambo wakwa kuri andu no ni nguroria mugambo wakwa na kuri Ngai na guku iguru muno kuria Ngai witu atuuraga na nigetha mwathani oke atuhature mathina-ini oke arue mbara citu iria tuhatawa tutahotaga gucirua mwathani Ngai arogucwo ona kuri andu metikitie atiriri ati tutiri hinya mwathani Ngai arogucwo na ni ma tutiri hinya ni tondu ni tuokete Ngai na ngacoka ngauga atiriri mutumia uria wetagirira hinya wake kuma kuri Ngai ucio ndari hindi akuaga ngoro mwathani Ngai arogucwo atuuraga ena witikio munene muno ucio oyagirira Ngai muthuri ucio wetagirira uteithio wake kuma kuri Ngai ucio ndakuaga ngoro akoragwo ena witikio murumu mwathani Ngai arogucwo tiga kuiga mwihoko waku hari mundu kana kindu iga mwihoko waku hari Ngai na ni ukuhotana wega wa Ngai urokuigana mwathani akurathime arogwika maundu mega guoko kwa Jehova Ngai guikuri guru riaku na kurwage mbara ciaku wendo wa Ngai urokuigana nie ni ngwendete na wendo wa Kristo Ngai ucio arotuithania na aturathime wega wa Ngai ukuigana Mungu akubariki sana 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 na mkono wake usitoke juu yako unaposafiri mkono wa Mungu uwe juu yako unaporudi wacha neema ya Mungu ikutoshe mahali umekaa nyumbani chochote unachokifanya wacha neema ya Mungu ikakutangulie upendo wa Mungu ukakuwa ngao lako katika kila wakati kwa maana ahadi za Mungu ni kweli na amina na hakuna jambo hata moja Mungu ataweza katika maishani mwako wacha ubarikiwe sana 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 Mungu akubariki
na akutende mambo yaliyo mema, akushike na mkono wake.